Thengio muno makiria hare hothe ungikorwo ri guku ni kwa Mzalendo TV tugaga hapo ndipo ni ma muthenya wa muthenya munene muno makiria tukirongoreirie ithurano iria cikiri kure mwena wa Kiambano ciragithie na mbeca kana cikorio kiambiriria o thina carana riu twarikia gukorwo tukiarahuka niguo tukorwo tugithie na mbere na maundu mangi maingi muno makiria tumaria tukuhariirie kiroko giki kia umuthi ndiakira tondu mugeni wako ni akiingira ri reke tukorwo tukimenyana nake niguo tukorwo tugithie na mbere. Morning. Wana ate rucini. Kwega muno. Uri okuo? Ndi okuo wega. Na nigikena gukorwo ndi haha. Niguo. Tukiaranirie na mwiroreri twa Mzalendo TV na Kenya in general. Nima. Ni muthenya wa bata uyu. Na ndaki kena twi hamwe nawe. Ndakena muno makiria mundu gwitwo Oscar kuria mwena wa Murang'a kuhana ate. Murang'a no kwega. No turarima. Niguo. Na kwi thayu. Nima. Kwina kabura kanini na kwina kaheho kanini. Koguo utire na urujiguite. Thank you muno makiria. Ndakena muno makiria ndu waku gukorwo gikinya thini wa gikaro giki niguo tukorwo tugitwarithia maundu na mbere. Ndagi wa Petro nirakiongeirwo roko no hanini. Ni rongereirwo ro hanini. Gatheti ya ira ni raugite Petro hota kwambatira makiria ya matara ringi. Niguo ikinyigana ya 30. No ERC ni marakirutire statement. Marauga ere ongerera tu na mang'otore matano. Ginya mweri kwici 14 wa August. Niguo kutikuga ati ntwehereire rio no yongererwo hindi ingi na nitukiugaga cost ya maguta tikindu kinini tondu yafektaga mundu wothe ona mundu tari ngari tondu mundu thiana matatu hindi amatu ciongereirwo turikana hindi ya VAT yekirirwo maguta-ini fare ni yambatire kundu kuingi muno na kindu kia bata muno hari cost ya maguta ni cost ya gutwarwo kwa indo bururi wothe tondu indo igioka na maguta itugana kindu kingi tondu ngari koguo maguta mangiongererwo ni affectaga muturire na kuraihu muno tondu muthondeki wothe wa indo kana kia thagendo ku manufacture no nginya ongerere cost yake ya gutwara indo icio tondu no nginya agicokie cost yake na gutwara faida koguo ERC na wira munene muno ni stabilizer ya economy na ningenaga tondu business daily kwa gatheti ya business daily ko very strict na kufata story ya maguta na igakora ita maitha ma muingi tondu yaumiria maundu macio ona mweri wa gatara tuonire mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta akiuga matikuongererwo thirikari ni ikoya subsidy no ko maundu macio matirehagwo iguru no ko nginya hindi ya mbere kuongererwo koguo cost ya maguta ni kindu kia bata muno itumaga muturire ugie goro immediately no nginya korwo kirorwo niguo turetire mundu ogwitwo Oscar muno makiria muthenya wa umuthi na mbeo njithi ni makoretwo makirorwo iguru gwatuika mbeo njithi nio itugi cia bururi nio mareha economy korwo ikiagira muthenya umuthi ni muthenya munene muno makiria thini wa thi na ni muthenya wa ikungwira tugikiuga ni iheo kana skills umuthi ni muthenya wa bata muno tondu witagwo World Youth Skills Day. Niguo. Kune kuga ati ni muthenya uria ukoragwo na focus na kana andu ethi mena skills iria magiriirwo kumena keno na thimu ya mwaka uyu ni uhoro wa post covid. Okay. Tondu hindi ya covid yokire maundu maingi muno macenjirie na kuri maundu maingi muno mekagwo mbere matawakaga thiku ici wonaga thiku ici ona andu aingi matiendaga uthiuka mone menda gumakirie kindu na mutandao niguo na no akionire akone hari kindu kimwe gia gicenjirie na hinya muno na covid ni kindu taga digitization niguo tondu maundu maingi twathiaga ka physically kuzi mundu ndagwo ndugoke ikira hario andu amari kirathi mathoma na computer niguo andu aria ona mecemania turatuthiaga turabara ona ne onyume haha njaki thimu yakwa niguo nyigira mucemani na thia ona akone ndreka presentation ndimeke focus ya mwaka ni atiriri uria economy kana thi cenjetie na covid ri andu ethi mena skills niguo cia kumatch na hari skill maita mere kindu kia beduga ni technical skills iticenjagia tondu eno nyumba igedia kurik mai ma kioro ndirabatara computer irabatara mundu okena moko na ngwana na cenjia iPhone na cenjia tapu na ekire threading koguo skills ya technical ni kindu kia mbere ni ati skills ici ticenjetie afu kindu kimwe demand yongererekete technical skills ako ni ngari ni cingihite itinyihe niguo nigashira ingi ako ni mechanic ni rabatarikana kindu gia keri ni skills cia uko kindu gitaga the formal economy neo neho hena focus na ekena trade mundu rari ki university no ahote kwandikwo na mbia wira muci to gituika ati gutigo githio wira ringi ni undu wa covid kana igwe ni gwagikirwo ringi kwa hingwo na na
wira ndungirugama no magongethi na mbere mundu akienda kuginya thirikari kana county-ini no ahote kuheana service uria service ya heana ikeno kuona kindu kia bata muno na ku make sure especially focus ni na mathukuru ma andu ethe marathomera ndiko muria atiri uria curriculum ihana ri kana uria arimu mareciria ri kana nginya mwirorere wa maundu wa andu ayethi niguo kuri utigae tuike ate mundu agithoma tuike secretary waku na thiku icio kiririkana kirago no wikare thimu wikiraga thimu-ini na kuria njoi secretary kaga town ngurani nake no nyita niguo mekuo toro ringi hindi agakona secretary kara office na toni nginya andu aingi muno nginya magavana hindi ya covid magitigana na ndereba na secretary niguo marangie kuma meharai uguo thi yathie gicenjagia andu ethi mena skills iria batarakanite gukorwo makihota kuruta wira ucio neo koi focus ni muno ya umuthi ona mundu agithii kuria mitandao-ini kana Twitter kana Facebook ni akuona na kio ni kiuria mundu wothe mwire iguru kiuria ngirikia cukuru ri ni ngakorwo ndina skill irabatarikana hindi iyo kana ni urikia cokera hau ugatiriri ngirikia cukuru ri mundu akwa kiuria uri uranira mbe ujithira tunaona mundu akwa kiuria ni ngakorwo ndina skill iria irabatarikana hindi iyo tondu ringi no korwo ukibanga gakwa wi secretary wa Muiruri na Muiruri ringi secretary gakwa na ikuru na arutaga wira na thimu na akanjira Oscar no agu no ko mzalendo by 6:30 ndio kinyete ha no ndari haha nawe koguo kindu kia bata ni mundu mwethi uri hindi ciothe ngirikia cukuru kana hindi agakorwo ngingira economy-ini kumiakari ni ngakorwo ndina skill iria njega kana ringi ni ugithie gucimba ndoro-ini na handu ha guthi na cembe wina huma ati uratheca igacora karaini handu irute tiri wanyita na kio ni kindu kia bata muno mundu wothe mwithi nginya muciari no nginya wiyurie kiria haria mwana aragira ongerora ri akirikia cukuru 2021 2022 2023 ri ni agakorwo ena kiria kira no nginya ukamenya haria harathio tondu mundu mugiarora kabere ukamenya mwako na nigakorwo ngikona koguo ndagika ino ri toro ngiuga ni wenda gwaka 2025 kuria kwa nyungu no thiuge ni ukhanda metio muthi niga tukana tujo kigura njoho cia miti niguo niguo kwa no gwika mundu wothe mwithiuria atiri haria ndi ndagika ino na kiria ndireka ri niguo nigako ki relevant ngirikia kana ngicia niguo gutumira ri kana ngiruga irio icio ndiraruga cietagwo kothi yakwa ri ikihia ri niguo he mundu kenda kuri nene focus ya muthenya cio muthi riu ndakira muno makiri ndu wakwandiria na mbeũ njithi na ni wega magiguthikirira na makimenya ati tondu o mundu he maundu maria agikoretwo akiuga ndagikura kana ndagithie ingenda gwika no koguo mbeũ njithi agirwo korwo akirora maundu macio o kabere no turabonaga hindi ciothe twa magoti ni guthio physically na ndirikana thiku cia mbere twambi hindi ya covid ya mbere-ini he majaji maina thina muingi muno gutumira computer tondu tamamiwe ukona mundu ucio ndi ndariganirwo jaji ndi ndategete thimu yake kana computer yake no athomire ruling ali upside down rege agira gitumira thimu kana rege tablet na kame lock screen niguo riu amiga ikarite o kai jaji athomire ruling yake yothe aina manite na ndo cio maremereirwo thiku cia mbere muno niki na ti atini andu anini ti atini andu matoe wira wajaji ucio ni oe wira no heka skill araka ka IT karatu maremererwo nginya athome ruling aina manite anita na maundu macio mothe ni mundu agwatire tikiria tu ina kio ni heka karanga kakagwo iguru nginya kindu igathakara na thimu yaku kana thayo yaku karanga kau iguru kau niko kabata gacenyereti gutari ni dhahabu ino thayo ithini no iraruma kana ndi hakito ragiro kana ndi hakito no ingirathie minute hand na wa no ingira no nigetha thayo yaku one nyamwe ni athakaria gwoko gwakwa ni yakwa ni ndikidatiga ni athakaria gwoko gwakwa kana gathimu gaka gaku kana ona gatheti ino kindu kia bata muno story ici ni uria coretwo nege kioto marangi nigetha kiria marenda nyone na ihenya ri bona who is the king of the mountain tondu mekite karangi riu thina ti skill ya mundu enayo ni kakitwo maguta atia that ka skill kare iguru ri kana atia ni kido presentable kana wonaga mundu ni oe wira no ndo yakwambia digana ona tashi niguo kuna mundu uyu ni na ni wira gukinya mwira ni oe we no nginya muone yakwa mbere
na to skill tu twina bata tondu thi ni cenjetie muno na no nginya mundu wothe mwithi akorwe hari athi ndarike no niga tukane kore ni warikia watwara maratathi handu andu makuria maya mari magwika na second turuga atiriri kindu kia bata ni riri especially technical skills tondu ni gwiraga atiriri Kenya ituri andu amathia university for the last 5 years tondu na ndete ya average ti makiria 12% andu the meka KCSE kuko 84% ni technical skills na tuga ati kugwa kuti kugwa ni haria mwambiririo ni ngurani mundu ucio athe technical skills ri euri ati kothi no ndareka ri ni kothi ingitumira ati igithie ndiki haha technical zetho igithie ndiki michuki technical kana thi haha githunguri kana thi haha gatundu technical ndarikia kothi iyo ri ni kothi ingikira muhuko njuragie ndagire wira kane keki ingithie nyambie wira na macia na nyingi muno ciekete uguo mundu agathie gathoma wira thitima niguo agathie agoya gatao ni kamwe kwa gurutera thitima guku no eterere kuheo wa thitima ri akera muciari nengere ciringi 3 kana andu aitu ri akahigwa gatukaga thitima to thitima no iri hia bulb no iri hia wiring no iri ku hena kothi nyingi muno magiika ti ugiethaga wira he mwana kwa huri muthenya wa kijia nerenda internship ya wira wa mai niguo tukihura ngathi mungimwira mawira manta maraga ati kundu guthiwirwo ikaraha na kuria wonekaga wana wa kurenga maya kinjira ndakwira kwamberia maisha make na kurengagira andu ma kimwira atiri ndugithondekere andu mai na githii cukuru ngima atiri thii cukuru muri atiri kana ugithii ukaheo wira handu ri mundu ucio ndwa gucainagire wira uri rutite cukuru makimwira niguo mwana kecio kire agithondekera mai mangiite handu wira niguo na ngimuriha no tete ni wironire no wagwika wikuo no ringi wira ria form wakwirwo mane mo maratathi John Muiruri you are employed macureke mara no wira wikuo na mwana kejo kuma muthenya ucio ri ndigo ici ni karaga thikuige to mwaka wandikwo mugira mwana ke to mwaka wandikwo tondu mawira ni macenjetie mawira maingi ni marandikagirwo thiku ici mahego kandarathi niguo handu ha kwandika mundu wa guthoreka mai hoteli-ini yaku ugetha mundu umurihaga hindi ria thonde andu no nya macenje skill ya mugi atiriri handu ha guthi gweterera kwendia mathaa makwa na kwandikwo ri no nyendie skills ciakwa na kandarathi nini ona ko kuri ho 2,000 ugoka mathaa meri ugathondeka mai ugoka ugathondeka ngari iyo ugoka ugacenjia mawira ni maingi koguo mucenjeri no nyane meci ati to nginya twethe haria guthi kwandikwo na marua niguo no wiyandike na ndoro yandika ati wira wa kienyeji aca no uri ungirutire no haria riu ri handu ha utindaga gukwa mzalendo eterere mai mathukire wina kambuni 15 uthia guthondeka mai na ni uri gatuthi gaku gagutege to mai matigietagire ugio maitega makiorori kana ringi makije ni maiteka ri utire gweterera koguo andu ethero nginya meuri atiriri tugucenjete kuma gwetha wira wa kwandikwo tuthi wira wa kwiyandika ati handu wa guserve kambuni imwe turaserve kambuni ikumi iyo ni focus ya World Youth Skills Day almost. Okay, ndege muno makiri ndu agutumenyithia maundu macio mothe kiumia giki nikio ciana cirahinga thukuru na mbeũ njĩthĩ tuge angĩ magĩthiĩ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yao ũkĩmatara muno makiri mũthenya wa mũthĩ ngwĩciria nĩ wega twahutĩire maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ ũngĩmera atĩa muno makiri magĩthondeka mũtũrĩre wao tondũ no rĩngĩ na rĩngĩ mahingaga thukuru mũndũ agathiĩ kwĩingĩria maũndũ ma bangi kĩndũ ta kĩu ũguo tugiuga atĩrĩrĩ ukorwe mundu mwithiri itagwo is a passing time niguo mundu turage mundu mwithe maisha make mo toko ye muthuri kana mutumia nanyita ni ka identity karathi niguo nanyita na tuga okururia gawe nema kindu kingiuga okururia gawe na ni nyoga ringi andu aingi mari cukuru ni matea mathaa maingi muno no ngiuria mathaa macio wateire haha ugitwara maisha maku na haria mbere ria mako mari mega ri ugako kilose kindu kinene muno ngira mundu wothe mwithi atiriri nima mathaa matietagirira mundu na gutikagia mundu kuiste mathaa tondu maundu macio thiku ici kwanja nake maringiria maundu maracenjia maisha mao magathũkia tondu nyo bangio ni agucenjia maisha unginyitwo na ukinyoka no kendia ri wohwo niki na ukiuma njera maundu maingi muno macenjia niguo kwi kundu kuingi muno takahota kuingira tondu kona nginya good conduct na kuri mahitia mangi andu mathi makeikira uguo na nginya andu mateire mioyo yao kana ni macenjire maisha mao principally no kindu kia mwisho ngatheti cia umuthi ciina story na kihamo tume mwana ciro tuingire ha niguo riri tuko tugithii gutwikira na story ya umuthi na ina story na kihamo no ya ati andu gukinyite kundu andu maracana makoraga na ciana citi nini ungirora guthigagia ngatheti ni ngioka igithomo radio-ini ati
miaka 12 miaka 15 mundu wothe mwithe ndekero no nginya ecunge niguo tondu ndio uguruki ugumite ku nema na ndogi justify maundu mangi manamareka no yuga atiriri mwana wothe gwikinya 6 ri coka muci niguo mathina mangiri herera mundu wothe otoe kana mundu wothe tare muciari waku nema tiga guthie nake onako no guthie handu na mundu abohure mamu wanyu kana baba wanyu mwire ndenio ni ngana thie hana ni gwitikira to mahithia maingi momaga naki na kwaga kuoya rutha na ino story ni very scaring kuri thwa ciari tondu ku imagine mwana waku aroragirwo ni ndwa ciringi 50,000 tondu akenyitwo ri ahorete gwitia 50,000 na ringi muciari kuri atunyana ciana ici ringi moceria gari akoraga mwana ucio na maundu maya me ngatheti-ini ti mega na turahoya macenjio yes Nenge muno makiria ndenda tulikine kaundu ke haha uguo kurekia mwena wa Kiamba rero wabe ujire atiriri tondu ungiriga ukora ngatheti ino ori atiriri hena kiuria rori hau uguo who is the king of the mountain na muno makiria ndu agithuro kiriko ya Kiamba na ngatheti ici ri cirageria gutugeria gacira kino tenderu koru muno ati Kiamba ni uhoro wa no king wa Central Kenya wa Mount Kenya kana ni Uhuru kana ni Ruto na njere ori ni mundu gutwarithiria handu na njere ya tenderu niguo ti Mount Kenya rathura na umuthi acha ni Kiamba mathura yake no gicokia ni constituency imwe thiini wa Kiambu county na Mount Kenya ni constituency ni county 10 niguo kuma na Ikuru nginya Mutamburo kwa Nyanda niguo nginya Embu nginya Meru koguo ri ithiro kia mwethe kia Mount Kenya aca ndarega ni gia Kiamba no ngatheti ciongero ri hega kamutendo ko twenda karageria gutwarwo na timatia na mbia umuthi andu ungirora gukorwo githo open collision gatagati wa deputy president na president na niyo yethagwo uguo nikio kuona ati UDA gicida umuthi kwirwo ati Ruto ni acida Uhuru kwa muci ti Mount Kenya rathurana number 1 secondly Kiamba tukuhope kira tonire juja tutikuona umuthi niki heno tonire juja ati first andu ni maragirio nginya mena ifande na nginya kuria ruri Nyandarua mena kibande kia agent agakora road block ya borithi akagerio kuingira na ndake na umuthi ri haya ndagira ndina road block niguo no secondly ri ni tuonire interruption nene muno ya andu meoka guthukia gutaro gwa kura marugamirwo borithi no reke ngwire mundu gwitwo Oscar mweshimwa ni borithi ndironire kuri mwena wa Kiamba Karuriri ndamona ringi thiini wa itu niguo ndirarigirwo atiriri ndirarigwo kai Kiamba kugeire itoi ndiukawe ndoroni ona nyo karigwo atiriri Kiamba kai kugeire terrorist tondu mbutu ya borithi ya hana ta thamio yothe na maundu macio na ndirikanaga Chebukati ni augire niguo borithi agents agethurana muthenya ucio ni agents agethurana koguo the actual person who heaga borithi instructions ni chairman wa ABC niguo anita gutiri wira muthenya ucio matiukaga tokwaria mari koguo tumana githero matingiokire athi borithi cia kauri ni ngiganite niguo na to police irige cieko no andu acio mathi kurwa githero no mu tukuhupwa tiriri impunity tuonete thiko nyingi muno ya disruption ya githurano ni andu mena power mago no gukirora ana igucha Bukati augire last time ari juju ati andu aya mararora githurano ikigio niguo nio mago no kugitira andu aya tutikone uria tuonire ati andu maroka kugia utari wa kura ndeka mwisho na turikana Chebukati augire ni agutake action niguo against andu ma disrupt Kiamba juja na ndari areka aba utundu ekire utugia tiriri mitugo ino miuru turabundithia guku Central Kenya tutari mbere ya guthoko githura niguo tutikire ukinya hatonia matungu andu maratang'ania na mabanga niguo kindu kia bata umuthi ri ni kura yothe ya mundu ugukira gaikia kura ehotio ne tondu every count matters every vote matters mundu wothe uguthia ikia kura yake hau aheo gitio na mundu ni ugucindana athie na mbere na ti Mount Kenya rathura aca ni Kiamba tukioka tuone maundu megokorwo magithie na mbere wikinya muthenya wa rucio ri maundu no magaikorwo makiyumiria ngina kuria mwena wa Muguga kwa ona Muguga itu kuria mundu ugitwo KT yes ona kuria ndone noguo mahana na ni wodi ya Muguga tafadhali andi gwiciria wodi ya na borithi nyingi uguo niguo ingioria tiriri india kwina gathina ka bururi ri to ciana ino maundu makoneka maundu makiyumiria to gutwikite thiku ici nginya muthigari ni atunywo thimu
traffic ile roni na marega maregire magona na video yetu ni kamera ya mundu twari ngari-ini ati ungigera haria ngurubu ni thiaga uthia na gwa tondu side mirror ena murata wako mumemerekie nake arairu thimoro uguo matu nanyita icio matikire respond uguo na maundu ta maya turathiti tondu tutingiko twina crime teno nene o no handu hatari na crime umuthi ni awanji kwa nyina wangania na ithe wangania na gutire mundu wa thirikari ugaga waikia kura ukauma ja polling station niguo pati ya gutira thigari nyingi uguo ni gutuma andu metigire na ti wega ati gwikinya handu ati kwina apathy andu maya kumira ni gwitigira borithi tungiuga gutikagetia gas Kiambaa tondu gutira demonstration niguo akwa muno ni agent wa githurano ona yakwa ni mundu uri utendete wi muthigari kana wihio akwa na kibande kia observer kana na kibande kia agent ona yakwa ni mubunge utendete kana no ena kibande kiu aheto watho ni ABC wa guthikura githurano giko atia giko makwa ni makinya matha ma gutaro kura ni itaru ni ciandikwo form 16 ni nengerano tunengerwo rucio MP wa Kiambaa na tuliganirwo maundu ta mama mehere Kiambaa ya behe tondu Kiambaa na Kiambaa mabata guthie na mbere tondu marabatara basari ni marabatara gwakirwo thibitari marabatara gwakirwo mathukuru marabatara gwakirwo barabara utiri ibatara ni mweri ya Kiambaa ni rugamete ndu wake ndu wa githurano koguo ni hari andu acio matigitwo thutha ta mieri 3 twinai kuma mutongoria ta gukwinangia huruka koguo andu aya ni matiga kugio na Kiambaa ti mauti Kenya Thengio muno makiria ndakena muno makiria wagithie kuria ukirutagira wira rithio mageithie muno makiria no kemere magithie na mbere na kurera Mzalendo TV no ngenagia muno makiria wagikinya thini wa gikaro giki no nyende wanirie na Kenya tukirikiria na wanira muingi wa kuria Kiambaa umuthi wana gwariria muingi wa Kiambaa niguo imenya atiri mundu uria thuraga mundu uria muru ni uria agaguthi gwikia kura ndukauge ati gwikia kura giki ni githurano kinini aca secondly wathe gwikia kura yaku ehera polling station tondu wira waku ni wathira ucio ngi ni gwetera utangathirwo na kindu gia gatatu Kiambaa gutigatuike kwina ngui kana bara Kiambaa gutira demonstration na taruga umuthi Kiambaa gutigaikio gutigaikio tear gas tondu biashara cia umuthi no nyerutwo wira andu amarathi hano nyamathi wikia kura ni uthi hau ndagika 5 wehere na turoria andu amari in charge ya githurano kia umuthi like Kiambaa kwa example ati githurano giko gia 2022 gako free and fair na mundu wothe kura yake ni yabata utire kura ikora kura igiri yothe ni kura o mundu athia na kura yake na ingikuwa andu wothe mathi maikie kura mundu wothe wa Kiambaa ethana konde ke 12 hinga nduka yaku kana hoe rutha wira-ini uthi wikie kura tondu kiu ni kindu kia bata muno ati mutongoria gutongoria for the next 13 months ni kota kumuthi wa umuthi na turakihomba rucio nitwakorwo na mubunge mweru na tuthi na mbere na maisha maitu thengio muno makiria ndakena muno makiria ndu wako ukorwo ugikinya thini wa gikaro giki urori haria ungikorwo ri urokinya na mahinda mega urokinya na muthenya mwega Mheshimiwa Oscar ni akirikia gukorwo akirikiria wona ucomoke gukorwo agicomoka tukorwo tugithie na mbere maundu macio mangi bye bye asante thank you bye bye